Matongoretio nĩ Kĩarie wa Gacengeci na ũrĩa nĩwe patron wa kĩama kĩa Thika. Athuri aya maugĩte imwana ici ciaya kũregenyũka mĩgendere yao cingĩaga gũtungatwo nĩ aciari ao. Koguo nĩ ingĩhoya rita rĩrĩ aciari mumenye mwana ũyũ ũguo ũrona mahana ũguo ti atĩ matuĩka arũme ta mũthuri guo kana we baba wao wĩcirie nĩ moigana na mwana ũyũ wĩna wĩra mũnene mũno wa kũmenyaga mwana ũyũ nginya harĩa athire akiuma cukuru agereire ha no macemanirie nake. Rekei mwana wa kahĩĩ akũre akĩmenyaga atĩ na njĩra mwanya ena wĩigĩrĩrĩki. Na niĩ ta mũrũgamĩrĩri wa itũra rĩrĩ na speaker wa Kiambu nĩ tũraruta mbeca cia kũnengeraga athuri aya mathomithie ciana. Nakuo mwena wa Juja Farm athuri makĩũria aciari gũthomithia ciana ciao rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Magerie mũno makorwo makĩhũthĩra rũthiomi rũrũ ndĩraria mĩciĩ-inĩ yao nĩ ũndũ wa kũgitĩra rũtikahuke. Kĩrĩa kĩngenetie nĩ mũno rĩrĩa ciaingĩrire gũkũ itioĩ Gĩkũyũ ona kiugo na kĩmwe, no ũmũthĩ ũyũ cikiuma gũkũ aciari ao nĩ mona ciana ici nĩ ciauma ciũĩ Gĩkũyũ. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya kũrekereria imwana 44. Ndagĩtarĩ Mũngai wa Mbũrũ akĩũria aciari kwaga gwĩkĩraga ciana cia tũhĩĩ nguo ciramanyita amu nĩ ciracerithĩria gũkũra gwa ciĩga imwe. Rĩu ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ mwana atige kuohagwo pampa tondũ hau nĩho hathũkĩtie mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mĩthugumĩra yaihuga aikare nayo mwĩrĩ kĩga gĩake nĩ kũnyiha kĩnyiha ũguo na nginya tũthurarĩ tũtũ twa thĩinĩ nĩ matige gwĩkĩrwo thurarĩ iramanyita. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV kaunti-inĩ ya Kiambu na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.